Nĩ imwe cia comment iria ciagũithirio mũhĩa wa maingĩ nĩ fans ake rĩrĩa agũithia poster ya rwĩmbo ararekereria agĩthaitha mwendwa wake acokera mũciĩ tutanatereta ici makĩria hĩtĩkĩra gũ turn on notification yaku nĩguo hingo ciothe ũgakinyagĩrwo nĩ video citũ. Mũndũ ũra apologize rĩ ndeto ĩno kana ũrĩa arame approach rĩ ũgũka kũmũ apologize rĩ rĩu ona nĩ tatarenda apology ĩno. Mũhĩa nĩeyumbũra na auga arenda mwendwa ũcio wake acoke make mũciĩ wao na andũ mauma very quick gũkorwo makĩrespond kũrĩ mũhĩa wa maingĩ makĩria nĩ ũndũ wa mĩario ĩyo yake makĩmũririkania kĩnyũrũri anakorwo nakĩo kũrĩ mũtumia ũcio arenda ningĩ acoke make mũciĩ. Na ici nĩ imwe cia comment iria mũhĩa akorwo akĩgũithĩrio ta marakĩririkania mũhĩa after kusema our girl body turns you off unataka nini ingine tuko proud the other side. Tena kwa partner prayer pia alikuturn off. Eunice akiuga mgani Mr. Soga mwahinda rĩrĩ ama Mrs. Kanaite ama huyo mwingine. Judy akiuga mũhĩa why now, kwa nini unataka tuanze ile slogan ya kosa la kwanza sio kosa, kosa ni kurudia ti hahũthũ. Mũhĩa agĩtetera auga we no gutestaga creativity yake na karwĩmbo kau akiuga nimeamua kufungua roho ya nitoke new song loading akiuga baby rudi home. Mũhĩa nĩ jokes arĩ nacio kana kũrĩ na karuo arakĩigua ona ũrĩa 90 erutĩire kũrera kana gake twaranĩrie down the comment section no kamĩkaga sure hingo ciothe nĩ ũrakorwo ũkĩhihinya gakengere kau nĩguo gakinyagĩrwo nĩ video citũ.